Mary Lincoln has shared some sad news kugerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Ndeto iria ciatiga mafans ake mamakĩte na oho makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩririkana Mary Lincoln mahoya-inĩ, and also wishing her quick recovery. Mary Lincoln akiumbũra atĩ she is unwell na akorwo agĩikia ihoya kũrĩ Ngai akorwo akĩmũiguĩra tha na kũmũhonia, na nĩho mafans ake magĩcoka kwĩyumĩria na njĩra nene mũno in the comment section na gũkorwo makĩhoera Mary Lincoln, wishing her quick recovery, wishing her all the best, na magĩkĩmwĩra they are there for her. Ona nginya fellow Kikuyu artists na celebrities onao nĩ makorwo makĩnyitanĩra na mafans a Mary Lincoln kũmĩrĩria na kũhoera Mary Lincoln, na Mary Lincoln shared this akiuga heal me oh Lord, na gũkũ nĩ kũgerera nenda ciake cia Facebook akiuga heal me oh Lord, akĩhoya Ngai akorwo akĩmũhonia, akiuga she is unwell, na thutha ũcio nĩguo mafans ake o hamwe na aini makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũhoera Mary Lincoln, wishing her quick recovery, na oho kũmũmĩrĩria na njĩra nene mũno. Dennis Mutara akiuga amũkĩra ũhonio mwana witũ, na Mary Lincoln akiuga amina, onake eci wa wiri pole kameri. Helen Jaraba akiuga healing is your portion in the mighty name of Jesus. Jane Kiruthi, may God meet you at the point of your need. Mary. Cecilia Njoroge, receive your healing girl in Jesus name, amen. Onake Veronica akiuga sickness is not your portion in Jesus mighty name. Mary. Ona nginya mũini ũrĩa Mary Lincoln arakorirwo akĩmenta into music ũgwĩtwo Simon Halfcast Kamode, onake akiuga Ngai, may the healing father heal you Wooi, na mafans makeyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩonania kũmakio kwao nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Mary Lincoln gũkũ arakĩmera she is not well, na makamwendithĩria kũhona kwa naihenya, wishing her quick recovery. Na onake Njogu wa Njoroge nĩarekereirie ndũmĩrĩri ya Kîeha agĩitũrũra kĩeha gĩake akiuga ũrĩa ngoro yake ĩihũirwo nĩ kĩeha, no akauga ekwĩhoka Ngai tondũ Ngai ũguo ũcio agocaga nĩwe ũgũkorwo akĩmũthondekera maũndũ make makorwo makĩagĩra. Akiuga nĩkĩ we ngoro yakwa ũrĩ na ihoru ũguo, ũratangĩka ũguo nĩkĩ, wĩhoke Ngai nĩgũkorwo nĩndĩrĩmũgocaga o rĩngĩ, o we mũhonokia wakwa na Ngai wakwa, Ngai agũkenie ũmũthĩ. Njogu wa Njoroge akiuga he will turn to God, Ngai akorwo akĩmũristoera gĩkeno gĩake, na tũkendithĩria Mary Lincoln kũhona kwa naihenya, na ona Njogu tũkahoya may God restore his happiness. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.